Thirikari ya kĩbũrũri kũvĩtũkĩra rũvũnga rwa nyũmba ya maũndũ ma indo cia tene National Museums nĩĩkĩranĩire ngirimiti na mandagĩtarĩ a ndawa cia kĩmerera vamwe na thirikari ithano cia kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya iria nĩ Embu, Kirinyaga, Thirikari, Murang'a na Nyeri mũtaratara wa kwetha kĩvonia kĩa mũrimũ wa COVID-19. Mũvango ũyũ ũratanywo kũthundũria ndawa ĩrĩa ĩgũtũmĩka kũvonia virus ya mũrimũ ũyũ ũrĩa wagagĩtie na kũvaragania mĩvango ya mavũrũri ma nthĩ. Turetha indo ithatũ. Kĩa mbere nĩ kĩrĩa gĩkĩraga mwĩrĩ hinya na nĩkĩo immune booster. Gĩa kerĩ nĩ ndawa iria ihũthagĩrwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo upper respiratory system namo nĩ mĩrimũ ya gĩthũri ta asthma ka bronchitis tondũ nĩtũĩ COVID ĩkoragwo na dalili ta icio. Na serikali za kaunti sasa kazi yetu ni ku identify wale watu wako katika jamii zetu kule mashinani, wale wenye already wako na ujuzi huu wa dawa na mambo ya kitamaduni yenye yanaweza saidia haswa saa hizi kuangalia mambo ya maradhi yaliyoko kama corona. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩno athundũri a kuma National Museum magetĩkĩrwo kũvewa ũũgĩ wa ũthondeki wa ndawa kuma kũrĩ mandagĩtarĩ a ndawa cia kĩmerera vamwe na kũgitĩra ũndũire wa aikari a kaunti icio. Na tũrĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩ twahota gũsign that prior informed consent na kaunti icio ithano. Na ona hamwe na ũguo nĩ tũkoretwo na agenda ĩngĩ ĩrĩa ĩretwo nĩyo ya youth ama young champions of culture na nĩo tũkoretwo nao nĩgetha mahote gwĩkwo mentorship nĩ the elders and their mentors. Tunajaribu tu ku where science meets culture. Ndio isiwe tu ni kisingizio ama ni watu wanafikiria ni mambo ya spiritual. Inakuwa ni kitu yenye kisayansi it has been verified scientifically. Marĩkia gwoca indo cia kĩmerera iria irecirĩrwo gũkorwo na ũvoti wa gũthondeka ndawa ya COVID-19, ataaramu aya makamba kũthima ũvoti wayo wa kũrũa na virus ya mũrimũ ũcio na nyamũ cia kĩthaka na mũico rĩ ĩkũthundũra nĩ rũvonge rwa KEMRI kana nĩ mbagĩrĩrĩku gũtũmĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Turenda kũrora ndawa icio ihũthĩkaga kana nĩ iraruta wĩra ũrĩa irerwo, ũcio nĩ efficacy kana nĩ njega itiraharibu ciĩga cia mwĩrĩ kana mũndũ, that is the safety na ũhoro wa standardization kana kũigananio nĩgetha mũndũ ndakanyue kiwango kĩrĩa tũmenye nĩ kiwango kĩrĩkũ kĩrĩa mũndũ akoretwo agĩrĩire gũkorwo akĩnyua tondũ nĩ tũĩ currently kĩu gĩtirĩ ho. Arigitani a ndawa cia kĩmerera arĩa makinyĩte thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ maugĩte ũũgĩ ũrĩa marĩ naguo no gũteithia Kenya gũkinyanĩria matanya mayo ma kũgĩa na ndawa ĩno. Mũbango nĩ mũbango mwega mũno tondũ nĩ wacokereria mahabaristi mothe nĩgetha tũhote gwĩciria ũrĩa ndawa ya corona ĩkuoneka na thĩinĩ wa Kenya ona thĩ ng'ima ĩteithĩke na ndawa ĩno. Ũgwati ũrĩa wokire nĩ atĩ ũhoro ũcio ũthondeka nĩ wa ndũire nĩ wahũrirwo mũno nĩ akoroni magĩthondekera thoko ya ndawa ciao na magĩcoka magĩkĩra ũhoro ũcio tarĩ ũgo na ũgĩtonyio kanitha-inĩ ũkĩhũrwo kĩambo gĩthira. Tũkĩte gũkũ gũcokereria waro ũcio. Vandori Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Mbeta kwa Peter Mungai.